Te Joyful Guata. Ni mundu wetagwo Guata. Oh, Guata. Dona the weatherman, the very popular letter was here. Guata Francis. Yes. Which is Joyful Guata. Yes. His career plummeted as soon as it started. Why? You see, Joyful Guatari is from the highlands of Bogiti. Oh, Bogiti Agatanga. Yes. Na ni rogongo we. Bogiti ni rogongo. Yes. Gua kiri kuria kurigania na Abadeas. Yes. Igua gatura wa Bate. Niguo. Riu hende ciothe Guatari. Kwina ni public forum ri. Ni akora na grievances. Cia kuga andu akuu ri. Ni mendete muno kuthira mbeca ciao na ageni. Matitambura local merchandisers. Yes. Mauga andu agoko na kebiriti magora gathika. Matigatongia andu aitura. Matigage twarahure. You see, the reason why he has those kinds of lamentations and complaints, nego koro heri kwa gurie show ground ya Kapsabet. Show ground Kapsabet. Miaka karundo arauga riko riri arehete ku onekana ni kwarahukira Bogiti kuhitukira clientele yake yako ndukuru ya Bogiti no kuma riri arauga wira uria munene arutaga nario no kurihura rukungu. Yes. Ndiri agire wira kana agurire riko ria mura Ria kuruga keki ya jua kali. You know there are those on Ogedi Kariobangi the north ando maruga to gumuki mari kota mau makara magu mamura niguo ni agurie ria mura na niguo ona ndari ona bia ginya cingicokia cia kurirehithia ritire ria cokio na bia iria agurire tondu enda kurigira show ya Nairobi akirondo cio matira exhibit mwaka ucio no arigerie Kapsabet niguo mayaga atia mara exhibit rugongo niguo mena kibanda akigata tigiti niguo mena study agethio Kapsabet akigata tigiti na agithie na murata we magu tondu kioneki ndikienda mundu ninge ki kenda nginya muira na makiara narrative magicoka ri maheana uhoro uria riu ni makura. Yes. Riri riko magu toni gukuhe wira wi mundu wa moko niguo ndirakwira ageki cirihitanaga neria ki neria ki na ni mama pete makona kuma comori kwa bata Bogiti uthie mundu ruga keki. Yes. Riu ni akwetwo na complaint iyo na eventually ri itura rirakiona mundu tondu turazo ciambagia nginya kwina ageni ri committee iyo raikaraga yo hikire ya just a young couple kuragituika magerie services ciao ya Guata. Yes. Na riko ria kere Kapsabet arakiurio ni aruga tene ni andikitwo njera yandikitwo njera kuria Kitale ni Kitale njera ya kuwe town ni andikitwo ku na ria kurario migate niwe warugaga. Yes. Uguo na kothie nayo agikihojwa kiro keki ria marenda. It's a simple cake. Ukigwa ndu marariski mundu tocio wira ri tige kisi cia Valentine's Cake House. They're all the exotic types. No, not those ones. Agikirwo riu keki tukwenda ya gorofa ici ithatu. It's just a small cake. Arakiwa ndengwamba gucokia ngatho muno magu ni twaheo wira wa mbere njokia ngatho kuri kapu yo yaturuta kahiga-ini na atuhumukia kigara kia macani tutikumusonora geki ni tukumuthondekera. Yes. Na rodio riu kumithondeka na ihinda rikwa rauga atiri uhiki ugitigia wiki imwe ri hau niho njagia ubangira uhoro wa kuruga tondu ni kuganda ngeikara geki ndere wi fresh aragi barabari uhiki wa kuhiriria na arauga nyamu iraingira riko rucio kuma hau ni kugemia magemio tugiraga kia matawa
The cake it looked beautiful. On a committee moka ko inspect. Mara hetukia marauga. Ne kidore. Dore. Modo tumuiragira fure. Kumbe tukora na ataaramu guko ke. Guko. Logo. Guata ne kidore. Yes. Na toro dakire means ya transport ni. Gekire. Gwake na hari ohiki urariri. Ti haraihu. Marethirio mundu ungi umwe wa kuwa o mundu ngorofa ke. Ngorofa mwe. Mena magu Nakamagire mwe. Yes. Maraheo mundu furo. Mundu furo yake. Guatara kuire ground to ni ojari. Yes. Na no murugi. Ane magu fast. Second yara keke. Mukamagira. Na maroka mara meseti uhiki ne wega muno. It looked very nice. Na to ni uhiki very humble. Uraki igwo soda cia rita. Oh, you are champagne. Not all marriages start with champagne and expensive decorations. Neraki go bougainvillea huko miena sasa. Bora nyamu ningemie. Na geki keho. Tona maramere hite 36. Ira to cie mau. Sie matandatu. No, do gorofane giki kia meri. Na Guateka mathaburi. Yaratigagia giki. Yes. All expenses. Yes. Enyuriri ori meri. Kamagira kana yo pepte. Ya okua ke. Ya okua geki. Yes. Uhiki. Adu the speak after speaker. Nituiraga Guata muno keki ria murona haria. Niwe turugeire. Mumumenagira ciana citå wä ra å cio wa moko nä tå kå mwendekithia kwä rigi nji ena project ä ngä tå manake a matige njoi na manjie wä ra å rä kå manjie wä ra wa kå ruga marahå ke ti andå aingä rå gongo rå rå mangä ruga gekio na ngima må tithiranagia Guata mahoro kurai kinya riu keki matron. Yes. Riu ni hinda ria kurengithia keki. Yes. Ni aroete wira ucio akahemuka. No arenda gukatera onake. Yes. Aruge geki nake muka atuike no rire ngithagia keki. Yes. Muka nake ri aramureheirie gikingi. Yei hari amuke na rwimba. Babiri ye. Ai. Babiri ye. Amuduna muratabe. Joeri rumia wajae. Motigi se kidogo ye. Ai. Motigi se kidogo ye. Amuduna muratabe. Tete sini kwa sini ye. Yes, she was quite hyper. So nake ni mundu animate. Kurai kinya ihinda riake gutinia keki. Mundu wa bisa. Yekani urakioya. Riu ni ihinda ria kurumia uri ungi keki. Yes. Na wanja niwe kwamba urumie muthuri arore cumbi. That is where all hell broke loose. Tondo Joeri akirio kekiri. Nyara metanukire maita mere matatu nuno sampura kindu gikanua. Arametua. Arametua. Neki. Arorio neki. Auga. Asa mai kekiri. Best man wake ri. Wito makumi. Mama munanagia mateni ri.
nä kårä mbågitiri rågongo rå andå matirå hiki nä må ndå må nini tondå ndarä å ndå agä kwä ra wakä hiko rä u ramarå gamä må ndå må kå rå appointed nä ithe wa mwanake å ndå å ngä gå tara må ndå å ikangä tie tå mä aka nagaikara kä hiko-inä arå magekio rau acä nyamå ä yo nä ndubia nä ndubia yacampå rwo ngoroba ya kerä rä na fast floor rä ciothe nä ndubia Guata aragä two Guata nä matharau marä kå maya reke ningä keke no akä rä ndubia ate ndubia tå ramä rugire na magu na nä å ramä kä ire cukari magu arauga ndirauga nä å rekä rä te ndirauga nä å rekä rä te nyamå cukari to rahe irio tukanä tie nä å rä ranjä ire mbakå ri nä ici rä noguo ndä rekä ire ndäraikia kä riko mararugire keki ĩtarĩ cukari ndubia oro ũcio ũraheirwo nginya mũtungatĩri ahunjie naguo kirimino ũhoro wa gũtua hiko ciene ndubia nĩ kĩonereria kĩũru mũno wendo wa ciana icio ũraũtuire ndubia mũirĩtu ũyũ rĩ arĩ ahikio nĩ mũriũ wa brother ya Guata ũreka ũhiki rĩu gũkĩhĩtana rĩu kaũndũ kũngĩgĩa crisis ta ĩyo rĩ andũ nĩ manyitithanagia nĩ manjagia gwetha kĩhumo kĩa maũndũ mwaregwo mwĩrĩga wanyu tiga gũtua ihiko ciene ndubia na ũconoke mũno mũthuri ũyũ harĩa ũrĩ cindua ici na mũthaithĩte itũra rĩrĩ mĩaka ĩnana mũheo wĩra kumbe mũtũraga mwĩhithĩire andũ mwĩna wara wa ngoma ona ihĩ iria citarĩ ciarĩa geki nĩ iramenyaga ĩyo nĩ ndaka Guata ũyũ nĩ mũkaka atĩ nĩ agũrĩte cukari kiro ĩmwe na akĩnengera Magu eke atĩa ekĩre Magu nake akiuga eciragia to mũtukania wa geki tiwe mũtukania nĩ ekĩire ingredients kĩ agĩtukania yaneo cukari ecirie nĩ wagwa ageciria nĩ gũtumwo kĩ nĩ gũgĩcokerio ngatho akĩirũke na kiro ya cukari ũingĩ ũcio kũratuĩka nĩ hagacokerwo hau ha geki pati ya keki nĩ ĩgũcokerwo tondũ na ihĩ cirauga ũhiki ũrĩa wa ndubia ona MC arageria gũcrack joke hakuhĩ ahũrwo you see there are things you don't crack jokes with he kaũndũ wonaga a serious crisis MC auga mũtikamake mũndũ kũnyita keki ĩno wakorwo nĩ ũtigĩtie gacoda gaku ka mwara kundania hau we amĩkunire na juici kana soda ukaria Guata his retirement plan came to a rock bottom para ndetha ici menginya exile kidogo tondũ kĩũndũ kĩu nĩ kĩmathũkĩire nginya rĩtwa kagũri kau ti kanini itũra nĩ marageria gũ-prove ũndũ ũcio ti deliberate no strings ici cia gũtuĩka mũirĩtu ũcio arehike kwao gũkĩrema nĩ kuonekana ta atũmĩtwo nĩ mũhĩrĩga marĩhĩrie atu ũhiki wao kĩ ndubia ĩthaa kenda na bota wandu tũinithio tũrainĩra ndubia na tũrainithio nĩ mũka
moto nyanya mwana mukagu